Karangu wa Muraya kana Mr Wonderful no athiĩte na mbere na kũruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũrĩa Dennis Mutara aragĩthiĩ na mbere na gũkũria kwa ndagĩka ĩno mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara agĩkomete thĩinĩ wa thibitarĩ wa KU referral na kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitĩrwo kũrĩa rĩu nĩ mũthenya wa mbere kũrĩa agĩkoretwo agĩkomete thibitarĩ-inĩ ũcio, na rĩu Karangu wa Muraya nĩ agĩthiĩte na mbere na gũkĩũmĩrĩria ũndũ ũmwe na kũmĩrĩria family na gũkiuga nĩ arehoka Ngai no agũthiĩ na mbere na kũmenyerera Dennis Mutara ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ akũmũhengera kanya kangĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ Karangu wa Muraya nĩ agĩkorirwo agĩkĩroka thibitarĩ-inĩ gũkĩrora ũrĩa Dennis Mutara arathiĩ na mbere na kũrĩa agĩkorirwo akiuga so far so good, no arathiĩ na mbere na kũigua wega na kũrĩa agĩkorirwo agĩkiuga ndeto ĩno: I will be the last person to give up on this man. I have visited this great soldier this morning and by the grace of God he is doing well. Let's continue to pray for him. Speedy recovery bro. Na ũguo nĩguo Karangu wa Muraya agĩkorirwo agĩkiuga atĩ agũgĩkorwo akĩrĩ the last person to give up on Mutara, na rĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩmũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na agĩkorire nĩ arathiĩ na mbere na gũkĩigua wega na akĩhoka Ngai no agũthiĩ na mbere na gũkĩmũhonia na gũkĩmwĩka maũndũ mega na kũmũhengera a second chance nĩgetha athiĩ na mbere na kũmũtungata, akĩhoya andũ mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩmũhoera. Na oho nĩ acoka agĩkĩra mbica yake marĩ na Dennis Mutara agĩkorwo agĩkiuga we are coming back again with power and anointing, praise Jesus. Nĩguo nĩguo agĩkorirwo agĩkiuga atĩ nĩ maroka rĩngĩ na Jehova nĩ agũgĩkorwo agĩgĩteithia, nĩ magũka na hinya ũngĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Na hau o ta mũtugo mafansa nĩ magĩkorirwo magĩgĩthiĩ mwena wa comment section na kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩra Karangu wa Muraya nĩma ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũ give up, na ta mũndũ ũgwĩtwo Mirugidishona agĩkorwo agĩkĩmwĩra don't try to give up my brother Karangu, help our senior Mutara to the end, we are behind you, we speak quick recovery in Jesus mighty name. Nake Mary kona agĩkorwo agĩkiuga quick recovery. Wanja Asali mtoto wa Kiambu agĩkorwo agĩkiuga quick recovery. Nake mũndũ ũgwĩtwo Dr. Eddie Gathenge agĩkorwo agĩkĩmwĩra quick recovery to him in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mũrage wa Modern Pacific agĩkorwo agĩkĩra Karangu wa Muraya, you will be among those who will appear in the front line of those who will see the kingdom of God. Kawega gothe waneka no ũkarĩhwo nĩ ũndũ waguo. Naomi Bro Official agĩkorwo agĩkĩmwĩra thanks Mr Wonderful, Jehova nĩwe twĩhokeire ũndũ ũyũ. Honorable Jeff Mathai agĩkorwo agĩkiuga quick recovery brother. Na andũ magĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma ndũmĩrĩri magĩkĩendithĩria Dennis Mutara kũhona kwa naihenya. Ũndũ ũmwe na gũgĩkorwo agĩkĩra Karangu wa Muraya nĩ aragĩruta wĩra mwega, kuona nĩ agĩkoretwo ithenya-inĩ rĩa mbere thĩinĩ wa kũrũgama na kũnyitĩrĩra Dennis Mutara, gũthiĩ kũmũrora thibitarĩ na kũmũtwara thibitarĩ, na tũgakĩhoka Mutara no agũthiĩ na mbere na gũkĩigua wega na Ngai no agũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũteithia. Na nĩguo gũgĩkorwo ũgĩ-support Dennis Mutara no ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba ĩno nĩyo 0720578845 na ĩrĩa ĩragĩkĩruta rĩtwa Andrew Mutara Kamau. Na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Murang'a tũgakĩhoka Ngai nĩ agũgĩka Mutara maũndũ mega na nĩ akũmũhengera kanya ga kũmũtungatĩra na Ngai arokĩmũteithia. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe haha Nyarari ya Murang'a nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũrĩ wa mbere gũkĩmĩona. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho.